Ũratwamũkĩra rĩu nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũkorwo tũgĩkũnengereria maũndũ matiganĩte ma ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. The contract of Mr. Alex Gitari, who has been the managing director of Kenya Airports Authority, has been terminated. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa iharo cia ndege KAA Alex Gitari na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra rũhonge-inĩ rũrũ Fred Odawo kũrũgamio wĩra thutha wa mĩhang'o kĩharo-inĩ gĩkĩ gũtharario nĩ kũra gwa thitima. Ahũri biacara na Akenya gũtara hathara nene thutha wa thitima kũra makĩria ma mathaa 12. Raila Odinga na atongoria angĩ a Azimio gũkĩrĩra icera rĩa president icigo-inĩ itiganĩte, akiuga gũtirĩ kĩĩranĩro na kĩmwe ahingĩtie. Kama maandamano ni ya kuchoma barabara na kuleta hasara kwa biashara ya watu, hiyo maandamano itakoma. Na President William Ruto kuga ndekũhe mweke mĩrũrũngano ya Azimio na nĩekũgitĩra indo cia mũingĩ. Hatakĩrĩ ũndũ ta nganja, macio no matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ ngũgĩkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtwarane kuma o rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũrĩ na Wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko, na tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ ndume ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri hwaĩ wa ira, na nĩ atĩ thutha wa mĩhang'o ya ũkui wa ndege kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũtharara ũtukũ wa ira ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ kũra gwa thitima, rĩu ministry ya ũkui nĩ yoete ikinya ũmũthĩ ĩkĩranĩra kana ĩkĩanĩrĩra gũbuta wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa iharo cia ndege KAA Alex Gitari na hamwe na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra rũhonge-inĩ rũrũ Fred Odawo. Kĩũria kĩnene rĩu nĩ thitima irorire atĩa, na ona thengia wa gũkorwo atĩ mĩtambo ya generator gũkorwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kũrĩa mũthia athii marekorire nduma-inĩ na waruti a wĩra mararemwo nĩ kũruta wĩra wao. Nĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kĩrĩa ũtukũ wa ira kĩratuĩkire gĩconoko gĩa Kenya kũrĩ thĩ yothe thutha wa hinya wa thitima kũra na mĩtambo ya generators kwaga kũruta wĩra na mĩhang'o ya ũkui wa ndege ĩrarũgama, ĩgĩtiga athii na aruti a wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nduma-inĩ ndumanu. Ũmũthĩ rũcinĩ, ũrũgamĩrĩri wa ministry ya ũkui ũtongoretio nĩ minista wa ũkui Kipchumba Murkomen na mwandĩki mũkaru Mohamed Daga wekinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ, maitho mothe merekeirio kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa iharo cia ndege rwa KAA. I wish to issue unreservedly apology to all travelers and airport users who were affected in one way or another by the power disruption at JKIA. Murkomen nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũthũrima generators cia rũhonge rũrũ iria irerĩkana nĩ iraregire kũruruma thutha wa thitima kũra. Kũringana na aruti a wĩra amwe kuma rũhonge rwa KAA, rĩrĩ rita rĩa kerĩ harĩ kiumia kĩmwe kĩharo gĩkĩ gũtigwo nduma-inĩ, ona thengia ya generators igĩrĩ njerũ gũkorwo igathĩkĩtwo mĩaka 2 mĩhĩtũku no itigana kũhũthĩrwo ikĩrĩkana itirĩ ciarugũrio. Haha Murkomen akĩoya mweke ũyũ kwĩyaũra thoni na gũcirugũria. We were told it will take how many weeks to get somebody to come here again, but we have said no. Must come by Monday. Must report Monday morning. There are mechanisms under procurement law that can shorten the time, especially for such critical government installations like an airport. Thutha wa mũcemanio wa makĩria mathaa 2 na arũgamĩrĩri a KAA, Murkomen agũithia ithanwa rĩkĩgwĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Alex Gitari na mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra Fred Odawo arĩa mabutirwo wĩra hau hau. Mr. Gitari is here, and I want to take this opportunity to thank him for his sacrifice, commitment, passion, and the hard work he has done for this country. And that's why it was not difficult for us to reach a mutual agreement. Ithenya-inĩ rĩao, thirikari yamũrire Henry Rongeoe ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda, gũkũ injinia Samuel Mochache akĩamũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra wa ihinda, rĩu magĩthukĩrwo wĩra wa gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũkanecokera rĩngĩ. These changes take effect immediately. More changes will follow in the coming days. Ningĩ Murkomen nĩoire mweke ũyũ gwĩka mogarũrũku mangĩ kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA Abel Gogo athamĩirio nginyagia kĩharo kĩa ndege kĩa Mombatha, Selina Gor agĩthamio kuma kĩharo gĩa Kisumu nginyagia kĩharo kĩa JKIA, gũkũ nake Peter Wafula agĩthamio kuma kĩharo kĩa Mombasa nginyagia kĩharo gĩa Gĩthumo. There will be no meeting between us and the passengers who traveled yesterday. They will permanently have this impression in their heads that Kenya is a pariah state with the darkness at their main airport. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ kũhithũkĩtie aruti wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩruta wĩra rungu rwa moritũ maingĩ. Rĩu ministry ĩno ĩkĩrutĩra bodi ya KAA watho wa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya aruti wĩra othe. I have further directed the board to work on the staff attitude, mentorship and motivation to improve productivity. And myself and the PS will be coming back to the airport in the next few days, next week, to have a meeting with the entire staff. And we want to know exactly what really demotivates our KA staff and why really so many people complain about services at the Ũndũ ũyũ ũkoneka ta thoni nene rĩrĩ Kenya ĩtanyĩtwo kũnyita ũgeni ageni a ikĩro cia igũrũ kĩgomano-inĩ kĩa ũcenjia wa rĩera na marĩa matũrigicĩirie kĩa Africa Climate Change Summit kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri wa 9. Arĩ kĩharo kĩa ũkui wa ndege kĩrĩa gĩkoragwo na motungata maingĩ mũno ma ũkui wa ndege gatagatĩ na irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Africa, rĩu ministry ya ũkui nĩĩranĩire kuoya makinya ona makĩria ma gũtigĩrĩra gũtirĩ mahĩtia ta maya moneka rĩngĩ. Harĩ Kameme TV kuma kĩharo kĩa JKIA gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũkwamba gũikara harĩ o riboti ĩkuruhainie na kũra gwa thitima na nĩ atĩ thutha wa icigo nyingĩ cia bũrũri gũkorwo na nduma makĩria ma mathaa 12, ahũri biacara na mũingĩ arĩa mahũthagĩra thitima mũno mawĩra-inĩ mao matigĩtwo magĩtara hathara nene kũrũmĩrĩra thitima ici kũra thutha wao gũte mbeca nyingĩ, aingĩ ao makĩhũthĩra mbeca matarerĩgĩrĩire kana matararĩ mũbango nacio gwakania generator ciao. Na kũrũmĩrĩra hathara ĩno, Kenya nĩ mokĩrĩire kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power, amwe a atongoria makiuga kambuni ĩno nĩ ĩbatiĩ nĩ kũrĩha hathara nene ĩrĩa wagi wa thitima ũracũngĩrĩirie kũrĩ Akenya na ahũri a biacara. Kũra gwa thitima ũtukũ wa ira kũratigire Akenya aingĩ marĩ nduma-inĩ na mawĩra maingĩ kũrũgama icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, ũndũ ũrĩa ũrarehire kĩgagayo na kũrũgama kwa mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩnene kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, onjoria arĩa mabataraga hinya wa thitima mawĩra-inĩ mao matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa mĩhang'o yao yothe kũrũgama. Kaunti-inĩ ya Mombatha, onjoria sekta-inĩ ya jua kali nĩo marĩte thĩna mũnene makiuga mĩhang'o yao nĩ ĩrarũgamire amu wĩra wao ũbataraga thitima harĩ gũcinĩrĩra, na oho arĩa macinagĩrĩra ngari onao magĩtigwo matarĩ na ũndũ wa gwĩka. Kama saa hii hizi gari mbili I was waiting for 110,000 hizi nikipiga rangi, alafu hii ya kutoa stud is 17,000. So is almost 150,000 I've lost. And then niko na vijana kama 6 ambao wanafanya kazi. Shughuli zetu za rangi hapa zimesimama kutokea jana jioni, tulikuwa na client wawili. Na hiyo serikali leo mmetumiza, tumeenda hasara yenye sijaienda maishani mwangu. Nao andũ arĩa mendagia indo irathuka na ihenya na ibataraga kũigwo friji nĩguo itigathũke ta iria, onjoria aya marauga wĩra wao nĩ ũrahutirio na njĩra nene kuona ona iganda cia iria gũtirĩ mĩhang'o mĩingĩ mangĩratwarithirie na mbere. Kuna haba imeuza maziwa, imeuza electric system, sasa kila kitu electric imeuza, sasa imeleta wanataka tasti. Sasa bila stima sasa imesaidia nini? Onjoria mĩkawa mwena wa Eldoret matirarĩ na weki o tiga kwĩra aruti a wĩra mainũke na marahinga mĩkawa amu matingĩrarutĩire wĩra nduma-inĩ, ũndũ ũrĩa matigĩte magĩtara hathara nene kuona irio iria magũraga irĩ nyingĩ na gũciga barafu-inĩ no mateire nĩ gũthũka. Samosa zililala, unaona vitu mingi huko ndani ililala, lakini sasa watu wa Kenya Power inafaa washughulikie hii maneno, unaona. Hata salary ya kulipa workers tumekosa. So tulikosa mambo mingi sana. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia ona thengia wa andũ kũrara nduma-inĩ na thitima ciacoka mathaa-inĩ ma rũcinĩ icokire kũra o rĩngĩ mwena ũyũ na gũtiga andũ matarĩ na wĩra wa kũruta ta salon. Tũkire wĩra kĩndũ 7 citigire andũ amwe me dryer-inĩ, arĩa angĩ me massage matarĩkĩte, wengine wakitengenezwa kucha hizo gels, acrylics. Ndĩ affected mũno nĩ thitima from yesterday. Ndĩrarĩ na nguo ndĩrarĩ njĩke finishing cia ũhiki wa ũrarĩ wa ũmũthĩ, na rĩu kĩrĩ ona andũ amwe ona matinekĩra nguo imwe nĩ ũndũ wa blackout ĩyo ĩrokire from yesterday. Na no ithuĩ tũrathũkĩra tũrathũkũma, ona tiũrĩ kana kwarĩ thitima ta kũruta igoti, na igoti no nginya rĩkĩrutwo. Na kũrũmĩrĩra hathara ĩno, Akenya nĩ mokĩrĩire kambuni ya Kenya Power, gũkũ amwe a atongoria makiuga kambuni ĩno ĩbatiĩ gũkua mũrigo na kũrĩha hathara ĩrĩa yothe ĩraumanire na kũra gwa thitima ici. Ingefaa watueleze mapema, alafu tujipange mambo ya ku biashara na kufanya mambo ya generator. Wale wameajiriwa na wenye wamehusika na hii damage ambaye imeleta damage kwa Kenya, hata kuna vitu viko kwa fridges zimeharibika, watu wa KPLC watalipa. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩorĩtie nĩkĩ generator itanakorwo ikĩhũthĩka kũndũ ta kĩharo-inĩ kĩa ndege kana mathibitarĩ nĩguo kũgirĩrĩria hathara. Akiuga bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtangĩkĩra thĩna ta ũyũ ũngiumĩra. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Ũguo nĩguo maũndũ marakĩhanire thutha wa thitima kũrana. No ũgĩtũmenyithia kana hihi thitima nĩ icokete kwanyu, na nĩ atĩa thitima ici kũra cirahutirie mũtũrĩre waku kana maũndũ maku marĩa ũgĩkoragwo na moro mũthenya. No mũno mũno hihi no ũtũmenyithie kana thitima nĩ icokete mwena wa kwanyu. Mĩtambo ya kwaranĩria nĩ Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo wa Facebook, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Reke rĩu tũmũrĩke ndeto ciĩgiĩ ũteti. Nĩ nginyagia atongoria othe maheane itĩo na matige kwĩringa gĩthũri marĩ ũtongoria-inĩ. Ũyũ nĩ uge wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, akĩonekana kwerekeria mĩario yake kũrĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa ũkoretwo akĩonekana ta arahũthĩrĩria mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Na ningĩ Raila nĩ anyũrũrĩtie thabarĩ cia President William Ruto icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na kũrugũria tabarĩra citiganĩte. Raila akiuga atĩ President ndarĩ ciĩranĩro ciake ahingĩtie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nayo thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, no tũkwamba gũikĩria oro hanini. Ndũgathiĩ kũraya, mwĩroreri. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Beba chapaa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapaa bonus ya hadi 500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, piki piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150, chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, Arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na tũkwamba gũkũnengereria riboti ĩno ngũgũthomeire hau, no nĩ atĩ nĩ nginyagia atongoria othe maheane itĩo na matige kwĩringa gĩthũri marĩ ũtongoria-inĩ. Ũyũ nĩ uge wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akĩonekana kwerekeria mĩario yake kũrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũkoretwo akĩonekana kũhũthĩrĩria mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩu. Raila nĩ anyũrũrĩtie thabarĩ cia President William Ruto icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na cia kũrugũria tabarĩra itiganĩte. Raila akiuga atĩ President ndarĩ na ciĩranĩro ciake ahingĩtie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiru. Riuma icera rĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩ gũkũ Raila ang'etheire President William Ruto nĩ ũndũ wa thabarĩ iria akoretwo agĩtabania icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri akĩrugũria tabarĩra. Na Raila augĩte atĩ Ruto ndarĩ kĩranĩro na kĩmwe ahingĩtie mwaka ũmwe kuma aingĩra wabici-inĩ. Uwezi kuleta maendeleo kwa nchi kila wiki, leo huko pale, leo huko pale. Unafanya kazi saa ngapi? Tanga Tanga, mwaka mmoja imepita, uongo kila siku. Wĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya ũiguano, Raila augĩte nĩ nginyagia moimĩrĩra ma ithurano cia mwaka mũthiru mathũrimwo. Mũrũgamo ũyũ wake ũgĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wa kamĩtĩ ya ũiguano kũiguanĩra gũkuruhania ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũkorwo metha-inĩ. Kama maisha mpaka irudi chini. Pili, pili, ile nyungu ya kura 7 7 7 ifunguliwe, sifunguliwe. Hau gabere Raila na atongoria angĩ mauma kĩgomano-inĩ kĩa etĩkia makanitha ngũrani mwena wa Enkaswiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kũrĩa okĩrĩire atongoria arĩa maragĩra arunao itĩo akĩmoria matige kwĩgũtha gĩthũri rĩrĩa marĩ na mweke wa gũtongoria. Mĩario ĩno ĩkĩonekana kwerekerio kũrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũkoretwo akĩonekana kũhũthĩrĩria mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Raila akiuga atĩ nĩ kwarĩ na gĩtũmi kĩa Kenya gũthiĩ barabara kũrũrũngana. Kuna unafiki mingi zaidi, watu wanapiga kifua hapa na pale, wanafurahia shida ya wenzao. Nisema hapana, Wakenya wote mpaka waheshimiane, na sio kusema lazima maono yetu iwe sawa, lakini lazima tuwe na heshima, na ndio Waswahili wanasema heshima si utumwa. Ulimi wetu lazima tuuchunge, usije ukawa ndio unaweka chuki kati ya kabila hili na lile lingine. Sisi viongozi hatuwezi kuwa sisi ndio tunaongea kuambia watu, kama ni sisi ambao tumetoka watu wa Mlima Kenya, unaambiwa nyinyi watu wa Mlima Kenya kaeni hivi, tunaogopa Raila ama huyu si mzuri. Tunaamini na mashauriano, na our commitment in that process is 100%. Kama kanisa nataka mkemee, hata kama ni marafiki wenu wale ambao wanataka kusabaratisha hiyo mazungumzo. Hamwe na ũguo, Raila nĩ okĩrĩire itua rĩa thirikari ya Kenya Kwanza gwĩtĩkĩria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ, ona thengia wa thirikari ya nahau gabere ya President Uhuru kũrũgamia mĩhang'o ĩno, akiuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩgũcokia bũrũri na thutha igeria-inĩ rĩa kũhĩtana na ng'aragu ta ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri mĩaka 2 mĩthiru. Nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuuza mandazi Kibira, lakini Mau ihifadhiwe. Sasa wameanza tena kuruhusu watu kuingia masituni. Wanasema hii msituni tu ile msitu ambayo imepandwa, lakini hakuna, wameanza kukata miti tena huko ndani ya Mau. Hii mpaka ipigwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũkwamba gũikara harĩ o ndeto ciĩgĩmaine na ũteti na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri no athiĩte na mbere na kũrutĩra mwena wa mũng'ethanĩro mũkana wa gũcoka mĩrũrũngano-inĩ kũngĩkinya mĩario ya ũiguano ndĩkũgĩa na matunda. Akĩaria kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 5 rĩa ũkũria gĩtaro-inĩ kĩa Western, Ruto oho nĩ ateteire wendekithia kana mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, akiuga ĩno noyo njĩra ya bũrũri kwĩrũgamĩrĩra. Icera rĩa President Ruto rĩa thikũ 5 gĩcigo-inĩ kĩa Western rĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Busia, na hihi arĩ icera mũtongoria wa bũrũri aratanya nĩ rĩgũcambicũra uge ũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩrahĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa thikũ ici 5, Ruto nĩ erĩgĩrĩirwo kũrugũria tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ cia Busia, Bungoma, Kakamega na Vihiga. Tabarĩra yake ya mbere kũrugũrio ũmũthĩ arĩ gĩcukĩro gĩa thamaki thutha wa gũtegwo iria-inĩ kaunti-inĩ ya Busia, akĩranĩra kũhingia ciĩranĩro ciake hatarĩ mũthutũkanio. Tuwe na Mulwanda, we are going to expand and enhance business and create more opportunities and jobs for our people. Hii restocking ita create so many jobs kwa hawa vijana wetu. Wapangwe wawe tu kazi yao ni kuzalishwa. Awamu ingine ya kugawana viti ya viongozi inakuja 2027. Hapa katikati sasa sio kupanga mambo ya viongozi tena, hapana. Hapa katikati ni kupanga mambo ya wananchi. Ona gũtuĩka mĩario ya ũiguano nĩ ĩrathiĩ na mbere, Wagatatu kiumia gĩũkĩte kamĩtĩ ya ũiguano ĩgĩtanywo gwĩkĩra kĩrore agenda ya maũndũ marĩa maiguithanĩirio. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩheana mũkana wa gũcokia mĩrũrũngano mĩario ĩno ĩngĩaga umithio, Ruto o rĩngĩ akĩagĩra kĩene ũguni ũrĩa ũngiumana na mĩrũrũngano ĩno. Wewe umekubali uchaguzi imeisha, na wewe umekubali ya kwamba tukifanya jukumu zote hakuna maandamano ya kuchoma mali ya wananchi, na pia umesema hakuna mkate nusu. Sasa mnaambia rais ati akuje ajenge. How? How? Sasa Wajala amesema barabara hatachoma. But you have to put it in writing, my brother. Wewe ni mtu mzuri, lakini ukipatana na Raila unabadilika, unakuwa mtu mwingine. Kama maandamano ni ya kuchoma barabara na kuangusha fence kama hii, tumetumia pesa ya umma na kuleta hasara kwa biashara ya watu, hiyo maandamano itakoma. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto no okereire mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kũhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa 2023, Ruto agĩtĩtĩrithia kũngania magoti makĩria noyo njĩra ya gwĩthema mũkombere mũkĩrũku na oho gũtigĩrĩra bũrũri nĩ werũgamia. Watu wengine walikuwa wanawadanganya ati oh, housing, oh, sijui mutalipa ushuru. Nani amelipishwa ushuru hapa ya housing? Hakuna mtu, si ndio? Wale wa kulipa hiyo pesa ni sisi. Kwani sisi tukilipa pesa ndio kuwe na housing, hao vijana wapate kazi, iko makosa? Mĩario ya mahinda kwa mahinda ya President ĩgiĩ kũhũrana na ungumania na ĩthukĩirwo ũritũ nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ugĩte arĩa manyitĩkana makiungumania indo cia mũingĩ makuue mũtharaba wao, agĩkinyĩrĩria kwĩhithania na kabira ciao gũtikũmagitĩra. Wakati uchunguzi unaanzwa, mtu anaanza kusema kabila yetu inalimwa, kabila yangu inalengwa. Tafadhali tupeane nafasi mashirika ya serikali yafanye uchunguzi. Kama una hatia kuna koti. Nĩguo minista mũnene Musalia Mudavadi na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula metĩkire kũnyita Ruto mbaru mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku. Ruto eranĩire kũgaĩra mwena wa Western gĩcunjĩ kĩa 30 thirikari-inĩ. Mudavadi akĩagĩra kĩeni arĩa makoretwo makiuga gĩcigo gĩkĩ gĩtikuruhanĩtio thirikari-inĩ. Naho ahe mũkana atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makĩng'athĩria magongona ma president icigo-inĩ ciao. Na wengine wanazungumza kule wanasema wasusie mikutano ya president. Kama Wanjala angesusia, ni nani angeeleza president kuhusu barabara hiyo? Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ manathi erĩ thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi marahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ rĩrĩa marathondekaga kana marathiaga na mbere na mĩhang'o yao ya kũheana motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ. Kũringana na mwandĩki wa kĩama kĩa manathi rũhonge-inĩ rwa Nairobi Boaz Onchari, manathi acio maratharĩkĩirwo ũtukũ wa ira thutha wa mũrwaru ũrakinyĩtio thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkua akĩamũkĩra ũrigitani. Atongoria kĩama-inĩ kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro thĩ kũngĩkinya thirikari ya kaunti ya Nairobi ndĩgũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mũkana ũyũ ũkĩte thutha wa manathi erĩ gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũru nĩ mũingĩ thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi thutha wa mũrwaru ũmwe gũkua rĩrĩa aramũkagĩra ũrigiti. The healthcare workers that were present did their best to arrest the emergency that was at then, but the patient did not respond as per the expectations of all of us. When it reached a point that this now patient required some specialized care, the condition changed and resuscitation was attempted but failed. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ, mũrwaru ũcio arakinyirio thibitarĩ arĩ mwĩhĩre thutha wa gũtũngana na mũtino wa barabara no arakua agĩtangĩkĩrwo. No matter how the situations are, we always do our best. But when it comes to a point whereby you cannot concentrate on delivering the very primary services to save lives because you are either in fear of being attacked, yeah, it becomes a something that leaves more to be admired. The same public that is attacking us is the same public that will tomorrow say we went to that facility and we were not accorded the necessary support, or rather the services that we require. Atongoria aya maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere arigitani gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ rĩrĩa matanya maga gũkinyanĩra, rĩu makĩenda kũheo ũgitĩri wa kũigana rĩrĩa maratangĩkĩra arwaru. Within the 24 hours we've asked for, if the security is not going to be beefed here, as leaders we are going to heed to our members' cry that they will abscond their duty. They will abscond duty until they are guaranteed of their safety. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu tũthiĩ riboti-inĩ haha ya kĩeha. Aruti wĩra kambuni ya Mediamax Networks Limited nĩ manyitanĩire na famĩlĩ na arata igongona-inĩ rĩa kũhurũkio ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wendia wa redio cia Mediamax Ann Wanjirũ Kamunge mwena wa Kangũco Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwaria thutha wa mwaria igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie na wĩrutĩri wa Ann Kamunge maũndũ-inĩ matiganĩte ma kĩwĩra, kĩũrata na mũikarĩre wake wa gĩbamĩrĩ, makiuga Ann ararĩ gĩtugĩ gĩa bata mĩtũrĩre-inĩ yao. Akĩrũgamĩrĩra kambuni ya Mediamax, mũrũgamĩrĩri wa wendia mwena-inĩ wa TV Joanna Gomans oigĩte kambuni ya Mediamax nĩ yũrĩtwo nĩ mũruti wĩra woma wĩra-inĩ wake. Dear family, friends, and colleagues, here's the Mediamax family and Ann's colleagues. We are happy to join you this afternoon. As we remember, Ann as a very dedicated employee. Today we mourn Ann for her passing away, but also celebrate her life. We as the Mediamax family worked with Ann since 2019. She joined the company as head of agency sales, and later she became the head of radio, which handled both agency and direct sales. Anne was not only a dedicated and hardworking colleague, but, but also was a warm and dedicated person. We remember her for bringing positivity to our workplace, her warmness, and always willing to impact fellow employees. She was always willing to help. All the knowledge she had, she always felt by training others and also just making them, empowering them to be better people. Her comfort, beautiful smile made it easy for all of us. She cared for us and always wanted to be to help. She had a heart of gold. She had a way of viewing other misfortune positively. You'll feel at ease in the middle of a storm because she had that, that inner smile and the warmth all the time. Anne was always calm, cool, and collected. Anne Kamunge may have died, but her legacy will continue through her deeds. Today, the pain of losing you is difficult to bear because the world needed you more for some years. Fare thee well, Anne. Tũgũkiuga ona ithuĩ nĩ tũgũkĩnyitanĩra na arĩa magĩthira gũtũrũgamĩrĩra kũrĩa igongona-inĩ rĩu na tuge Ngai arohe Ann Kamunge ũhurũko ũtathiraga. Reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria. Tuko hapa kwa ajili ya shindano la kutafuna pilipili sinia moja. Atakayemaliza wa kwanza anakabidhiwa shilingi 1,100. Hapana, 1,000. Haya basi, tuanze. Twende, twende kutafuna. Hey. Mbona upitie hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 777,000. Andika neno KTV kama account number. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Friday, mweri wa September 2023. Kameme. Kameme Kayohamwigi na Kameme TV. Turagwetera. Welcome to September Mugithi. Korea Sailors Address, Dalview Estate. Mugithi ukarigithione John Jage Karea Kanunga. Mzima mzima. Kuruga Jiko Gathe wa Jerry. Joyce Wamama. Eddie Gathenge Waja Asali na Gigi. Ngosho na kio kirigithio nĩ Ben Githae. MC Nenie First Officer Jeff Njoroge. Kegwa kũhiũhwo mũrĩo kũingĩra no matatũ ma Jomo usikose. Ngagĩkũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko ũyũ wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩrĩ haha, na nĩ atĩ atongoria a athuri a Gĩkũyũ rungu rwa kĩama gĩa kĩama nĩ mendekithĩtie athuri othe kuma kĩama-inĩ gĩkĩ maheo mbaji ya mwanya, amu kũrĩ na gĩkundi kĩa athuri ma, ma, Kana arĩa marathomithia kana marerigitania na rĩtwa rĩao na magathomithia ũndũire mwogomu na kũmathũkĩria rĩtwa. Athuri aya nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria ndeto ciĩgiĩ ikuũ cia Shakahola onao gũthuthuria gĩkundi kĩu kĩa athuri amu ũndũire ũrĩa mararutana nĩ mwogomu na nĩ wa gũte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Magĩtiriha kĩgomano kĩa athuri atongoria rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ nĩ morĩtie thirikari kũgerera kamĩtĩ ĩrĩa ĩthuthuragia wĩtĩkio wa makanitha kũhinga gĩkundi kĩmwe kĩa athuri Agĩkũyũ kĩrĩa kĩrathomithia ũndũire mũregenyũku na kũhĩngĩca rũrĩrĩ na kĩrĩra kĩogomu. Wanajiita kikundi cha kijamii au cha utamaduni fulani, lakini ni kujiwekelea, wale si halali. Kwa hivyo hata hawa usajili wao pia uweze kubatilishwa. Athuri aya maugĩte atĩ kũrĩ gĩkundi kĩamũrire kuma kĩama kĩama na makoretwo makĩrutana na kũgarũra ũrutani wa ũgĩkũyũ ũndũ ũrĩa ũratũma athuri a kĩama kĩama gũthũkĩrio rĩtwa kuona marehumbwo matonyota mao na kwĩĩtania na rĩtwa rĩa kĩama kĩama. Wanaharibu utamaduni wetu, wanaharibu jina letu la kiama. Ũngĩkorwo ndũkinyĩirwo nĩ mbanji ĩyo wethiĩ na mbere na gũthiĩ kĩama no nĩ harĩkinya handũ twanjĩrĩrie kũũrania kana we ũrĩ o witũ na kana nĩ ũrabatara kũheo kĩrĩra kĩngĩ. Rĩu maugĩte nĩ mekwandĩkithia athuri othe kuma mĩaka-inĩ yao na kũmahe mbanji ya mwanya na oho kũheo kandi ya mwanya nĩguo athuri a kĩama kĩama mekũrane na matige gũtukanio na acio angĩ. Kandi ĩno ĩrĩkoragwo ĩ ya gũtambũra mũndũ atĩ we biũ nĩ wa kĩama kĩama atĩ ona angiuma gũkũ athiĩ Ramu kana ume gũkũ athiĩ Embu kana o kũrĩa arĩkinya athuri a kũu nĩ mekũhota kũmenya mũthuri ũcio nĩ wa kĩama. Gũkĩrĩ o ũguo athuri atongoria kĩama kĩama a kĩbũrũri no mamũrĩkĩte maũndũ maingĩ marĩa marenda thirikari kũmũrĩka megiĩ ũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Unasikia mara kanisa wanafanya complain, wanasema kiama kiama imefanya, na sio kiama kiama. Kiama kiama sisi tunafanya kazi pamoja na serikali, tunafanya na makanisa pia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka ũtongoria wa thirikari ya Kiambu na mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe thutha wa kũhotoma kwa motungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ. Mũmbunge Kagombe oigĩte ũregani wa thirikari ya Kiambu thibitarĩ ũyũ ũramatwo nĩ thibitarĩ mũnene wa KU nĩkuo kana nĩkĩo gĩtũmi kĩa motungata kũhotoma thibitarĩ-inĩ ũyũ amu kaunti ndĩrahota kũramata thibitarĩ wa Gatũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa ihinda arwaru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ makoretwo magĩkaya nĩ kũhotoma kwa motungata kumana na wagi wa ndawa na macini itiganĩte thibitarĩ-inĩ ũyũ gũkorwo irĩ thũku. Haiwezi kuwa ati hapa tuna nĩ makaya ma arwaru na aikari a Gatũndũ magucĩrĩirie mũmbunge wao Gabriel Kagombe ũrĩa thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno acereire thibitarĩ ũyũ na transformer njerũ ĩrĩa hinyĩrĩirie nĩ ya kũhe hinya macini itiganĩte cia motungata nĩguo kũgirĩrĩria gũkwama gwacio. Tũgatũmwo Thĩka kũhũrwo mbica tondũ gũtirarĩ nginya na kĩrĩa na macini na macini iria irarĩ kuo citiratũmĩkaga nĩ ũndũ wa thitima kwaga na nĩ atũrehera nginya transformer na rĩu thibitarĩ itũ nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩ tũratũmagwo Thĩka, tũgatũmwo Nairobi, tũgatũmwo Westland na rĩu nĩ watũrehere na makĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene kwĩna atumia marekagwo dialysis matironaga kĩndũ kĩa atumia acio nĩ magiĩkaga mũno ona ingĩ nĩ makuĩte mathĩna maingĩ. Icera-inĩ rĩake Kagombe arakorire motungata mamwe marũgamĩte hamwe na mwari CT scan na ICU iria nĩ cia bata makĩria kũrĩ arwaru arĩa mehĩirwo nĩ ndwari. Twĩna bata na kuona wĩra ũkĩrutwo, twĩna bata na kuona mũrwaru oka gũkũ agakora ICU ĩraruta wĩra, twĩna bata na mũrwaru oka gũkũ agakora kwĩna oxygen, twĩna bata mũrwaru oka gũkũ agakora kwĩna marĩrĩ matheru, twĩna bata mũrwaru oka gũkũ agakora kwĩna irio. Macio nĩmo maũndũ marĩa matũbatairie. Ti nũ ũraruta wĩra, nũ ũraruta wĩra, nũ ũreka maũndũ marĩkũ. Kagombe augĩte kwĩgucia gwa thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ gũtigĩrĩra ũramati wa thibitarĩ ũyũ wa Gatũndũ rungu rwa thibitarĩ mũnene wa KU ta ũrĩa warĩ mũbango wa hau kabere nĩkuo gũcũngĩrĩirie thĩna ũyũ amu thirikari ya Kiambu nĩ ĩremetwo nĩ kũũramata. Thibitarĩ wa KU ndũngĩhota gũka gũtungatĩra andũ gũkũ gavana atangĩtĩkĩra, na tondũ nĩ ngeretie kũmwarĩria ingĩmũria etĩkĩre nĩ ũndũ wa andũ a Gatũndũ na andũ a Kiambu Ahũthie ngoro na atige kuoya mũrũgamo ũcio ũkwenda kuonania ta hena mwĩtĩo tondũ haha gatagatĩ hena mwananchi. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu, gavana witũ arekererie thibitarĩ ĩtige ngucanio gatagatĩ ka KU na county government. Magĩkenerera gwĩkĩrwo gwa transformer njerũ na nene makĩria, aikari mahoete thibitarĩ wa KU wĩtĩkĩrio gũtwarithia mĩhang'o ya o mũthenya thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo makoragwo makĩamũkĩra motungata makinyanĩru ta tene. Tũthiĩte nginya wabici ya gavana tũgaikara kũu mũthenya mũgima akaga gũtuona. Rĩu rĩ, ndeto ciakinya hau rĩ, ngwĩra andũ a gũkũ aikari mamwarĩrie tondũ no mũnene wao na no mamũthurire, mamwerethere na ruo rwa andũ arĩa me gũkũ a Gatũndũ. Ingĩmũhoya, ingĩhoya ngavana arũigue na atige gũtũthekerera. Wa Matangi tondũ nĩ ithuĩ twamũthurire etĩkire etĩkĩre kũnyiha na athikĩrĩrie kĩrĩro kĩa mũingĩ arekererie thibitarĩ atige kũmĩnyita kĩa hinya tondũ angĩka ũguo angĩgũma ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩ tũgũkorwo tũkĩumia koguo mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩona no tũmũrie na gĩtĩo twĩnyihĩtie mũno anyihe nĩguo ciĩko cia tha cituĩke cia kuoneka. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ akoretwo akiuga mũbango wa gũcokereria ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Gatũndũ ũramati-inĩ wa thibitarĩ ya KU nĩ ũrathiĩ na mbere, mũbango ũrĩa aikari makoretwo metereire ũkinyanĩrio nĩguo kũgacĩrithia motungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndũng'ũ. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mawĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria handũ ha kũhũthĩra nenda ici na maũndũ mataramateithia. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa Ajira Digital arĩa methondekeire mĩeke ya mawĩra kũgerera nenda cia ũkinyanĩria na o mũthenya makona ũboco wao wa oro mũthenya cia kana mbeca cia kĩmũtũrĩre. Mongereire atĩ rĩrĩ tirĩo ihinda rĩa gweterera mĩeke ya mawĩra kuma kũrĩ thirikari ta ũrĩa Wainaina wa Kĩaria aratũmenyithia. Wabici-inĩ cia CDF mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩrutĩra mawĩra mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na oro mũthenya magakorwo makĩona mbeca handũ-inĩ ha kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ aya nĩ arĩa marĩkĩtie mathomo ma yunivasĩtĩ na makegwatĩra ndigiri no kumana na wagi wa mawĩra makahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Ngĩũka ngĩamba gwĩka course ya data entry alafu na course ya digital marketing no afterwards kira afterwards ngĩcoka ngĩonio tasks cia gwĩka online cia gũ train AI koguo so far so far nĩ ĩrandeithia mũno as long as na kakitu kadogo. Mbeũ njĩthĩ aya hau kabere mararutaga mawĩra matiganĩte no kumana na ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ matigakoragwo makĩhota gwĩkũria kumana na ũkunderu wa mbeca. Considering previously ndio nĩrekaga biashara naringithania na economy ũguo ĩrakoragwo ĩkĩthiĩ no mbuge nĩ ngoretwo ngĩona changes nĩ mbotete kwanjia ka investment kanini nganjia gwĩka tũmaũndũ twĩrĩ tũthatũ no so ngavota kũ support family yakwa. Mũbango-inĩ ũyũ wa Ajira makoretwo makĩamũkĩra mawĩra kuma kũrĩ makambuni matiganĩte kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na thutha-inĩ magacoka makamũkĩra mbeca. Ni wase wenyewe wanatumia internet vibaya, naweza waambia at least wajaribu ku research on tasks za online At least wawe wakiandika kitu kadogo. Kumana na kĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra mbeũ njĩthĩ aya nĩ mahotete kwambĩrĩria biacara ciao o ũndũ ũmwe na gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Nĩrombuga nĩ monete change financially na also online work ĩraũka na lot of freedom ukavota gwika maundu mengi ukavota kuruta biacara yaku ukirutaga wira online tondu wina financial freedom na wina time freedom. Maugĩte tiga nĩ tabarĩra ĩno aingĩ ao nĩ mangĩagĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ na makorĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ndĩrĩ ta mũndũ mũhonoku maũndũ macio nyonaga nĩ magũte mathaa. And thutha wa mĩaka mĩnini kana mĩaka ĩtano 10 mũndũ okaga kwambia kũ regret baadaye. So I better stay clean, sanity in mind nĩguo at least yani ingĩtĩrwo wĩra mũthemba ũngĩ nĩngũhota kũruta itarĩ na matũgũgũ. Nahashon Kinyua nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩthomithia mbeũ njĩthĩ aya na augĩte makoretwo makĩmahe laptops o ũndũ ũmwe na internet nao magekũria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũneana ũtungata ũyũ na nĩgetha tũhote gũteithia youth aingĩ na in the near future we are anticipating to have more computers in this room nĩgetha at least we have a full capacity of 100 na nĩ njũĩ ayuthi aitũ nĩ megũteithĩka Kirinyaga Central na mahote kũũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi. Rĩu nĩ mahoete thirikari kwandandũra mũbango ũyũ nĩguo kũhe namba nene ya mbeũ njĩthĩ mĩeke ya gwĩturĩra mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩeriĩ na riboti ĩyo nĩ yatũkinyithĩria ihinda ritũ ningĩ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Nĩ tũracokereria na no tũgũgĩthiĩ nginya kũrĩa iharo-inĩ, ndũgathengie mũtambo. Wĩra ũyũ wa maĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Rĩmwe delivery cikoragwo ciĩ nyingĩ, itũmaga rĩmwe nginya ngue maĩ thabarĩ ndaya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcoke na thĩ mũno, nginya ngaigua rĩngĩ ta itangũtigana na wĩra ũyũ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndehotanĩire tukutuku ĩno na tatua tatu rĩ, mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũcenjetie, delivery cikaingĩha, na ngahota gũkinya on time harĩa customer arĩ. Na customer ona rĩmwe nĩ makiraga mũndũ akanyongerera kanyamũ igũrũ wa mbeca iria ndĩmũrĩhĩtie. Usilalie hiyo mbao, beba beba na tatua tatu. Paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Atakĩrĩ ũndũ ta nganja rũgambĩ rũu nĩ rwa gũkũmenyithia atĩ rĩu nĩ twaingĩra kũrĩa iharo-inĩ nĩguo tũmenye ũrĩa maũndũ makĩhana. Njorua cia gĩtaro kĩa Afrika mũthako-inĩ wa volleyball Malkia Strikers nĩ macokire gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ thutha wa kũhotana gĩkombe gĩa gĩtaro ngucanio-inĩ iria irathakirwo gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu bũrũri-inĩ wa Cameroon. Malkia Strikers rĩu marongoreirie gwĩka wega mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Cameroon. Timu ya nyarari ya mũbira wa moko Malkia Strikers nĩ ĩcokereirie gũkũ bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthenya ũmwe thutha wa kũiyũkia gĩkombe kĩa mũthako wa volleyball gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, ũndũ ũmwe na kwĩgwatĩra tigiti wa gũkanyita itemi mathako-inĩ ma Olympics mwaka ũkĩte. Munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ Paul Bitok nĩ akũngũire timu ĩno nĩ ũhotani ũyũ na ũrĩa rĩu ũhete Kenya rekondi ya kũhotana mbĩtĩka ici, amu Kenya ĩhotanĩte gĩkombe gĩkĩ maita 10. Ona kũrĩ ũguo, nĩ athing'ĩrĩirie atĩ nĩ megũcoka meharĩrĩria-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ meka wega mathako-inĩ ma Olympics. So we are not going to rest. We will give the ladies 1 month rest. Then we are going to come up with a new program now. Since now I was elected as a deputy president, I am going to be having regular training. Captain Mercy Moim nĩ orĩtie akenya gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, amu ũhotani ũyũ nĩ ũmahete ũcamba wa gũgeka wega mathako-inĩ ma Olympics. But for now, for the team that wamequalify kwenda Olympic, tutumie hii chance kufanya nini? Kuprepare mapema and then tuanze grassroots, tuanze kukuwa na zile academies itatusaidia in future. Umeona? Yeah. Kenya ĩregwatĩire ngoga ingĩ iria nĩ hamwe na best receiver, best setter na mũthaki njorua wa ikereka rĩa mwaka ũyũ. Rĩu timu ĩno yambatĩrĩte nginyagia namba 22 kuma namba 23 rĩrĩ marorete kwagĩrithia mũrũgamo wao mwena wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Iburahĩmu. Kĩmera kĩerũ kĩa ligi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩambĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩa ngucanio inya ithakirwo. Tusker arĩa marĩkirie namba 2 kĩmera-inĩ kĩhetũku mambĩrĩirie na ũhotani wa bao 1-0 magĩthaka na Bandari FC. Nzoia mandĩkithia ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na Ulinzi Stars, na wateteria ligi ĩno Gor Mahia moimire kabati ya bao 1-1 na Sofapaka gũkũ Kariobangi Sharks makĩandĩkithia kabati ya 0-0 na Police FC. Mumeona mechi ilikuwa iko open, ilikuwa iko open, timu zote zilikuwa zinataka kucheza. Kwa sie tunaichukulia vizuri, pointi moja unacheza na klabu bingwa, ni sawa, ni sawa. Ukiangalia kwenye tunatoka, timu yetu ni ya mpya. Naweza nikasema there was some stuff we liked, some stuff we didn't like, and we thought in the first half we weren't just moving the ball quick enough. You know, we said to the guys at half time that, look, if you're a more direct team trying to play on the counter attack or long ball, you don't notice the sharpness as much. And let's be honest, all teams are getting their sharpness in the first few weeks of the season still against top competition. And when you're a pass and move team like we are, you can notice when it's not quite at 100%. Ligi nene ya bũrũri wa Ngeretha nĩ ĩingĩrire raundi ya kana irabu itiganĩte ũmũthĩ ikĩandĩkithia moimĩrĩra matiganĩte. Ngucanio ĩrĩa ĩkũmũrĩkĩtwo kana ĩkũmemerekagio nĩ